Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai, uwe ugagere na utheru
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow. Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Tũgĩgwĩtĩra mahoya muthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Mweri first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo ũrore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũrugo tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ. Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda
gacũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩirio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro, atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani, nĩwe waũrathimire na
ũkombo-inĩ maindũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũrĩ igũrũ rĩaku maũndũ-inĩ mothe. Tũikarĩte haha tũgĩthikĩrĩria nyĩmbo na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona nĩkĩo gĩtũmaga andũ moime
ukombo-ini wa mehia. Njitagwo Bishop John Githiri na twi nawe utungata-ini utuhetwo ni baba, utungata wa mahoya ma hwaini, tutungate ngoro cia athuri nawe na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Na nĩ njũĩ nĩ ihinda rĩngĩ na rĩagĩrĩru Ngai atuhe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega o harĩa mũrĩ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩtũthambagia na ĩgatũtheria. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mwĩ karibu sana, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũigua uge wa Ngai na kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ũmũthĩ thimũ nĩ nĩretire down, tũgũthiaga kwaria ona rĩngĩkire tũkĩaria na Eric ndĩnoeka rĩngĩ, yang'athia na yang'athia na yang'athia. Ũguo mũndũ ũhũrĩire thimũ ndakona nĩ gũtũrĩka kana nĩkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtanambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũrie rũtha. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ndagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa ma. Na tondũ Ngai nĩ watwĩhokera ihinda rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũruta arĩwe. Athuri aya me guoko-inĩ gwaku, atumia aya me guoko-inĩ gwaku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ci guoko-inĩ gwaku. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Ona niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndĩ guoko-inĩ gwaku. Kĩgongona gĩkĩ Ngai gĩ guoko-inĩ gwaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, ndetiganĩria moko-inĩ maku. Ngĩkwĩra nĩ thengio, ngĩkwĩra wĩ mwĩhokeku, ngĩkwĩra wĩ mũthingu, na ngĩkwĩra wĩ mũigua-tha. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũkwenda kũigua kuma kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ tũkwenda kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tũkwenda gũtaũrĩrwo kiugo gĩaku Jehova, nĩgetha tũikare na tũtũre tũgwĩtigĩrĩte. Nĩ thengio nĩ kũrĩa twatinda kũndũ gũtiganĩte. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire. Maũndũ mothe nĩ ũtũhotanĩire thĩinĩ wamo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa Ngai Ithe kwa ũrĩo, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Theria moko maitũ nĩ tondũ nĩ mathahu, theria meciria maitũ nĩ tondũ nĩ mathahu, theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ mĩthahu. Na tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩgetha ũgĩtwarĩria twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, warie maũndũ marĩa moimĩte meciria-inĩ maku kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, na nĩgetha ndũmĩrĩri ĩno ĩtũkinyĩrĩre, tũmĩigue na tũmĩtaũkwo. Twĩ harĩwe Ngai witũ na twĩ gĩkeno gĩaku, tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma moima na target ya mũthenya wa ũmũthĩ na ndirĩ rahinga na ndĩnahinga, maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Hinya wa matu-inĩ nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria ũhotani, nĩwe ũrekagĩrĩria kĩrathimo, nĩwe ũrekagĩrĩria kiugo gĩgakinyĩrĩra matũ-inĩ ma andũ aku, makohorwo cioho-inĩ iria ciothe mohetwo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utika huboa kanwa na yaki era ya dothe Jehova ne mwaki gayore jamba Jesu murago utakaota kuigoro nethu. Wow, Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Tũgĩgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Omweri, first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo ũrore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ etĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha na gũtũnyitĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa atũhete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twĩhokeirwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Mwathani Jesũ. Kĩgongona gĩtheru arĩ hamwe na ithuĩ, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ na hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na nĩ kũrĩ na wĩhokeku wa Ngai. Nĩ mahoya ũraririkanio ma mũthenya wa Friday mweri 3 no mũthĩ arĩ mweri 1 kũrĩa itũra rĩa Kawangware. Ũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe. Nĩ mũthenya witũ wa ũtungata mũritũ, na nĩ ithuĩ tũgũtua matua ũrĩa tũgũikara 2022, no ti gũtuĩrwo tũgũtuĩrwo nĩ mũndũ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe nani. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ndahĩtagia njĩra na akaga gũcarĩrĩria. Mũndũ ahĩtia njĩra nĩ acaragĩrĩria, na nĩ ũkoranaga na mũndũ wa gũkwĩrĩra njĩra no gakinya kũrĩa ũgũthiaga. Rĩrĩa twahĩtia njĩra nĩ tũbatiĩ gũcaragĩrĩria nĩgetha tũkinye kũrĩa tũrathiĩ. Tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra hamwe na ciana citũ, nĩ egũtũhotanĩra hamwe na atumia aitũ na athuri aitũ, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩ tũthomete wega na tũkaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, na rĩu nĩ tũthiĩte wega tũmĩrorete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 18, na kũguũrĩrio 2 nĩ tũthomete ũhoro wa Perigamo,
na andũ nĩ mataũkĩtwo na njĩra nditũ mũno, ona makĩria ma ũrĩa ngwĩciragia kũringana na message iria ngĩthomete. Na nĩ harĩ mũndũ ũnjũririe kĩũria na nĩngwenda ndĩmũcokerie tũtanaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Anjũririe kana Perigamo nĩ ĩrĩ anabii ayo. Perigamo rĩ nĩ ĩrĩ anabii ayo. Na nĩ ĩrĩ oririe anabii karitwa kaka ndirakanyita nĩ agũcokera rĩngĩ. Orĩtie Perigamo nĩ ĩrĩ anabii ayo agũtwara ndũmĩrĩri. Gaka kage kangĩranyitĩkana kangĩroka wega. Ngai witũ no mwĩhokeku na ti itherũ nĩ kĩũria kĩega. O ũguo wonaga Ngai arĩ na araika ake na Saitani arĩ na araika ake, o kĩgongona gũtirĩ kĩgongona gĩtarĩ mũndũ ũrĩa muoni maũndũ. Mũnabii akoragwo arĩ maitho ma Ngai. Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ũgĩraga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ meciria-inĩ ma Ngai. Ũguo mũnabii arũgamaga ithenya-inĩ rĩa maitho ma Ngai, na ũnabii ũneanagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo aya angĩ magĩũka makoragwo marĩ o thĩinĩ wa njĩra-inĩ ĩyo, no matigĩkoragwo marĩ anabii a Ngai. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo marĩ anabii a Ngai. Na nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũnjũririe atĩrĩrĩ, na Perigamo rĩ, Bwana asifiwe sana. Perigamo rĩ, wega wakuo nĩ ũrĩkũ? Wega ũrĩa ũngĩganwo Perigamo nĩ ũrĩkũ? Kana nĩ itatĩ iria tũthondekaga? Tondũ twathiĩ kanitha nĩ tũthondekaga ngurubu na nĩ kũrutagwo mbeca cia ũru rĩrĩa kuoneka ũru, na ndamenya nĩguo. Kanitha wa Ngai rĩ, nĩ ũbatiĩ kũruta mbeca cia ũtukũ mũũru. Perigamo no mangĩhota kũruta mbeca cia ũtukũ mũũru. Bwana asifiwe sana. Na mbeca ici irutagwo irongoreirio kĩ? Kaingĩ na kaingĩ irutagwo irongoreirio ndwari na gĩkuũ, tondũ Perigamo ndĩrĩ hinya wa kũhonania na ndĩrĩ hinya wa kũrũgamia gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Na kĩũrio gĩothe ũngĩigua gĩgĩkũgia rĩ, handũ ha tũthame haha ũkoragia thutha rĩ, thima nĩ kũrĩa ngĩmacokagĩra, ũgakoraga mũndũ nĩ agĩa na kĩũria. Ndikoragwo na thĩna kũũrio na tũthamĩte handũ kana ona tũrĩkĩtie handũ. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra Perigamo nĩyo ndĩragũcokeria rĩu, nĩ ĩkoragwo na mũthithũ wayo, na mũthithũ wa Perigamo ũkoragwo umĩte mũhuko-inĩ waku. Nĩcio mbeca iria gĩtũmaga wone ikĩrutwo cia kũiga atĩ kuoneka thĩna gwa gĩthirĩ rĩ, kana kwa nyina wa ng'ania rĩ, nĩcio ikũrũmwo. Cult yambagĩrĩria ũguo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ makaga kwĩhoka Ngai wa Isiraeli. Wa mbere, Ngai ũhonanagia, tondũ taririkana
thunagogi na hekalu iria Jesu aingĩrire. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩkũ Jesu akorire gũkĩendio na gũkĩgũrwo? Nĩ thunagogi kana nĩ hekalu? Icio ciũria na inyuĩ nĩ cianyu. Nĩkũ Jesu mabati matũrirwo makĩambũrwo igũrũ, akĩharũrũkĩrio mũndũ, akĩmwĩra oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware? Nĩ hekalu kana nĩ thunagogi? Bwana asifiwe sana. Nĩ thunagogi kana nĩ hekalu kũrĩa mwarĩ wa Ibrahimu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 waingĩrire agĩthiĩ akĩohorwo? Jesu akiuga nĩ kũhũthĩire, no afarisai na andĩki marũa makiuga nĩ kũhũthĩire mũkage mũhonio mĩthenya 6 ya wĩra, no mũthenya wa Thabatũ ti mũthenya wa gũkĩhonio. No rĩrĩ Jesu akĩmera mũndũ wĩna ndigiri angĩkora egwĩte irima ndangĩaga kũmĩruta mũthenya wa Thabatũ kana egwĩte rũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkũ Jesu Kristo, nĩ ciũria 4 na nĩ ndarĩkia. Nĩkũ Jesu Kristo athire agĩkora itonga ikĩhotha na agĩkora mũthĩni mũtumia mũkũrũ warĩ wa ndigwa, akiuga onei ũyũ rĩ nĩ ahotha nyingĩ kũrĩ inyuothe, tondũ ahotha ngoro yake na ahotha tũhera twĩrĩ, no inyuĩ rĩ mwahotha ũtonga wa matigari manyu. Bwana asifiwe sana. Teka research ĩyo kahora, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũgũteithia na nĩ egũkũmenyithia kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga set ikĩambĩrĩria ciambagĩrĩria ũndũ mũhũthũ mũno, andũ kwambĩrĩria kwaga kwĩhoka Ngai, makambĩrĩria kwĩhoka mbeca iria maigĩte cia mathĩna marĩa mangĩũka makore andũ a Ngai. Kambagĩrĩria kaũndũ andũ magĩciria nĩ ũthii wa na mbere, Saitani akahiũka ta rũheni. Taririkana thĩinĩ wa Luka 11 atĩ nao andũ acio makĩhũndũka makenete, magĩthiĩ magĩkora Mwathani makĩmwĩra, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciendekaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu amarũthĩrĩria akĩona nĩma ndaimono nĩ imathĩkĩire na nĩ imaiguire na nĩ ciumire thĩinĩ wa andũ. No Jesu ndakenire nĩ tondũ wa andũ aya kũhota kũruta ndaimono. Kiugo kĩa Ngai kiugaga amerire tigai gũkena, no ũguo tiguo. Amerire atĩrĩrĩ, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Hau nĩho ndũmĩrĩri ĩrĩ. Saitani nĩ ahiũkaga ta rũheni ona ikundi-inĩ iria twanathondeka makanitha-inĩ, ona gwitũ Theophilus cianathondekwo ngacirũgamia na ciĩtagia tũ50 tũbeca tũtarĩ tũingĩ, na nĩ twambagĩrĩria mbara, tondũ ũngĩthiĩ Sunday 3 ũtarutĩte tũ50 tũu ũtuagwo thũ, ũtumagwo thũ, kwanja nĩ ũrĩa werwo etie tũ50 tũu. Set yambagĩrĩria ũguo, kana cult yambagĩrĩria kahora mũno. Saitani okaga kahora atarĩ mahĩndĩ ngoro-inĩ cia andũ arĩa atheru, na ũkaganyihĩtie mũno. Nĩ ũmenyaga Saitani ona agĩthiĩ kwĩyawa ndathire na kĩbua, athire na njĩra ya kahora. Nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ marutĩtwo ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Ngai na kwĩnyihĩria Ngai, makehoka ikundi. Kwĩna ngurubu ya kanitha ĩteithanagia, kwĩna ngurubu ya kanitha ya farewell, kwĩna ngurubu ya kanitha ĩrutaga mbeca na mũndũ angĩkuĩrwo rĩ ĩheanaga 200. Ũguo rĩke tũingĩre ngurubu ĩyo ĩ nĩgetha twakuĩrwo rĩ tũkaheo 200. Wathiĩ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona no makoragwo na ngurubu icio, na nĩ ngurubu ikoragwo na hinya mũno, no ngĩaga kũruta mbeca ndũtaragwo ho atĩ nĩ ũgateithio wakuĩrwo.
na ugakoraga mbeca icio ona no ukore muhunjia kirakara nicio tondu mutiraruta mbeca cia Farewell Group na mutiraruta mbeca cio tukumuru na mutiraruta mbeca cio teithio riria kungioneka thina. Uguo andu amako mehokete thina uke mahuthire mbeca ciao, no thina woka matingihota kuuroria kuri Ngai, mauroragia kuri account ya Farewell. Bwana asifiwe sana. Riu andu marutirwo kwihoka Ngai-ini, magikio kwihoka ikundi-ini iria mwana thondeka kwa nyuma kanitha-ini, ona gwitu kwiho unjigwe na uthikiririe wega. Na ugakoraga gatagati-ini ka riria wagia na thina, turecera no thimu ahuragirwo akerwo mundu ng'ania ri ni arakuithirie baba wao kana ni arakuithirie mwana wake, tumuheaga $1,000, thie imurute $1,000 mumunengere na murore kana ni registered group-ini iyo na kana ni yandikithagia na kana ni arutagira andu aria angi. Mwathani arogocwo muno. Uguo niguo set yambagiriria mwena-ini wa mbeca. Tukaiyo maiyo ni saitani, tukaga gwitaukwo meciria-ini maitu ona ngoro-ini citu, na tukaga gwitaukwo kiugo-ini kia Ngai tondu kionje kiria giikarite haria murango-ini ri, kiugo kia Ngai kiugaga ithaa ria kuhoya ria kinya ri, ndungata cia Ngai itiagire guthie kuhoya, no itiamakagio ni wonje uria wari na mundu ucio, na magithie kuhoya ri matiari na dhahabu na matiari na fedha, no ni makorire thina murango-ini. Gwenda wambe urore undu uyu, magikora thina murango-ini, na thina ucio ndwagire guthira, thina ucio ndwagire guthengio tondu wari murango-ini wa nyumba ya baba, na onaho ni ukunjira atiriri kana yari hekalu kana yari thunagogi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari aithe witu, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Thiini wa miario-ini iria yaririo ni ndungata ici cia Ngai, na ni ukundirikania ciari ndungata igiri na unjire ni uriku na uriku. Merire kionje kiuga atiriri, ithuiri dhahabu na fedha tutiri, no riri thina uyu turitie murango-ini wa nyumba ya baba ri, thina uyu ni uguthira, na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ri ukira witware. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni ari tha nyingi. Gatagati-ini ka wonje ucio wari hau kihingo-ini kana wari hau murango-ini ukiamba ugithenga, tamba utige kuona mundu wahonio, nyambe ngurute undu ungi, wambe wone wonje wathenga kana wathe wathenga riingiriro-ini ria andu magithie kuhoya. Umenye kionje giki kiigitwo hau na giaturaga hau, na nikiamenyekaga ni kia family fulani, na ndirona ni muracokia wega. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Ngoria atiriri, ukiingira kanithari utungwo ni kionje ri, ona guthiaga gwitwara mbere ya Ngai wambaga kwatakwo meciria ni kionje giki. Uguo ni wonje waigitwo hau ni daimono. No Petro niguo ndero metagwo Petro na Johana. Petro na Johana makurana ni wonje wigitwo murango-ini wi thiini wa mundu, makieheria wonje ucio thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na meheria wonje ucio githenga, no ririkana no kwagire na ciuria uyu nake na githiti uria ukoragwo haria. Bwana asifiwe sana. Ni we ukoragwo haria. Ndika ni ui ni kuri wonje umenyeretwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Wonje ucio ri ukite mbeca-ini, riu ni umite mirango-ini ukaingira mihuko-ini ya andu, mukeragwo riu ri ni mwarikia mbeca cia project gitiganai na riri na maundu maingi. Mbeca cia development ni mwarikia kuruta mbeca cia Farewell iha mundu igana nigetha ungigia na thina ri cucu wanyu angirwara iniuru ri guka wanyu arware guturi tukahota guguteithia. Ciha icio no banga guhoro ucio kabangikana hakoneka ta hari Ngai, no hatire Ngai. Bwana asifiwe sana. We gutura urutaga wetereire thina gwaku,
Gugu kiaga gukuo niki nigetha utuku muru okioe mbeca ciake na thie nacio. Gugu kiaga kuonwo mitino ya barabara niki tondu na gwaku mucini uigaga mbeca cia utuku muru cia emergency. Tari gukiria ndu maigaga mbeca nyingi muno cia emergency. Atiriria kungioka uru. Tondu ni bakimuigira mbeca ri mundu uyu muru ri mundu uyu muonju ri ekwaga gucigira niki akiri ciake mukiri ngwataniro. Mundu mwigwataniro atangikiaga gugucerera. Mundu mwigwataniro atangikiaga kuhura hodi gwaku. Mundu mwinduguri gutakiri tha atangihura utuku. Nikio wonaga no utuku gatagatiri wonje mirimu mathina ikuo ikihura hodi gwitu. Tondu mbeca ciao ciho. Mbeca cia ciana cia thukuru ci haha, mbeca cia kuriha nyumba ci haha na mbeca cia utuku muru ci haha. Cia ciana igakuone principal Bwana asifiwe sana. Cia mbeca cia nyumba igakuo ni landlord mwathani arogocwo muno. Utuku muru agetererwo gukinyia utuku gatagati ukaigwa muthuri ni ahurwo ngeta kana ni hijack akiinuka. Utuku muru ri agakwira atire hena mbeca muigite ciakwa ati ni anyitwo gwathi atia ona accident ye agutha ngari agutha rugikai riu haha agarurite ngingo na thutha na thibitari ri maretia deposit ya 20 ukaririkana ona ni akoragwo atigetie 1,000 kana 2 ni ndigetie 5,000 ni ndina 20 ni agukioywo ukareha icio ingi gwakea. Utuku muru ndariaga mbeca ciake exactly ariaga mbeca ciake na akongerera. Ucio ni mundu mukoroku muno ni akagirirwo sosa. Utuku muru ni gukoragwo na mbeca cia sosa. Bwana asifiwe sana. Tugaguo munegenaga ni ari mugwitia mbeca cia remedio. Riu tondu ni gutikoragwo na prep icio ri cikigarurwo igitwo remedio niguo ngiragwo ni arimu aria tugikoragwo nao. Bwana asifiwe sana. Na ni kuri arimu meda ma principal meda gutunya arimu mbeca icio mathomithitie mathaa macio extra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ aritha. Ndika nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ũguo rĩ ũgagĩkora utuku muru nĩ agira mbeca ciake. Na ũkaruta wĩra na ngwĩre mbeca nĩ njega. Iri withe wang'ania tondũ aranyitukĩrio off guard rĩ. Ikorwo ndirarĩ kindu. Ikorwo ndirarĩ nĩ ũĩ. Niĩ ndingĩrahotire gũthika mami. Ndingĩrahotire gũthika baba. Tiga nĩ kĩama gĩkĩ kĩa diaspora kĩrandeithirie. Tiga nĩ kĩama gĩkĩ kĩa diaspora na ma. Ndakwĩra niĩ group ĩno ndingiuma. Na nĩ ingĩragwo raithi gũkĩra ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ a diaspora mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ karĩ inyuĩ mwĩkuo. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mwĩ kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ aritha. Tarĩu kũrĩ ciama cietagwo atĩ wĩthike wĩ muoyo. We methikire me muoyo mathirire mabocirwo gũcenjia rĩtwa rĩu. Marĩtwa mangĩ me hinya wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ĩyo ĩkoragwo arĩ kĩambĩrĩria gĩa sect kana gĩa cult. Nĩ ĩkoragwo ĩrehetwo kahora mũno nĩ Saitani no andũ matitaũkagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kamwambĩrĩria kuma ciama nũĩ tũrĩ ũhoro-inĩ wa Perigamo tondũ nĩ kĩũria kĩrĩa njũrĩtio na nĩ wega gũcokia. Nĩ igana manakorwo marĩ ciama-inĩ ici na magateithĩria andũ ao. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũira wa ma. Ti ngoma ũigĩire mbeca. Niki kiratũma wĩtĩkie thĩna. Niki kiratũma wĩtĩkie thĩna. Niki kiratũma wĩtĩkie ruo nĩ rũgũka. Niki kiratũma wĩtĩkie wonje nĩ ũgũka. Kotetĩkĩtie Ngai. Nĩ wonje ũigĩtwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa kanitha. Thĩinĩ wa rĩingĩrĩro-inĩ rĩa nyũmba ya baba. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩ wonje. Tarĩu ithuĩ nduonaga nĩ gũkoragwo na thoko thĩinĩ wa makanitha Mũnara. Ĩno nĩ njogo nĩ 3,000
Ũngĩagoka hihi niĩ ngũmĩgũra 4, ũngĩagoka niĩ ngũmĩgũra 5, ũngĩagoka niĩ ngũmĩgũra 6. Ĩtanjĩragia atĩ hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩũka mũkĩendia njogoo no mũthiĩ. Ndĩrĩa korire agũri makĩgũra na endia makĩendia, amerire nyũmba ya wati ya kwenderio kana kũgũrĩrwo. Hĩndĩ ĩyo no ũthiĩ. Nũĩ andũ makome memudi-inĩ wa mbeca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ atũteithie. Lechoare nitajĩra atĩrĩ tondũ wĩ mũrata wakwa. Nĩ ũkoragwo tondũ wĩiga nĩguo bishop. Tanjĩra wĩna ciama cigana cia wĩthike wĩ muoyo kana cia kwagĩa thĩna gwaku ũgateithio. Nĩ Ngai ũrĩkũ tũraria ũhoro wake? Bwana asifiwe sana. Enyewe niĩ na rĩrĩa ndatũrire kambuni-inĩ ndirĩ ndakorwo kĩama-inĩ ona kĩrĩkũ. Na tababa kwe tondũ ndakĩrĩ o mwandĩke ndonire moko othe mũndũ wĩ kĩama-inĩ na mũndũ ũtarĩ. Nĩ kwa baba wa pastor Gĩthirĩ. Reke tũthiĩ tũnyitĩrĩre ndungata ĩyo ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndigũkũmĩrĩria tũikare mehia-inĩ nawe, tũikare sekti-inĩ nawe, na tũrathoma ũhoro wa Perigamo. Na mĩanya nĩ tũbatiĩ gũthinga ĩrĩa tũingĩragia sekti-inĩ kana ũhoro-inĩ wa mĩhianano tũtekũmenya. Tondũ Saitani nĩ mwara mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ twarie ma tondũ mwĩ hau na mũrĩ arata akwa Josephine Wanjoya. Na nĩ ndĩmwendete mũno, Ngai amũrathime. Tarĩu mbeca-inĩ ciaku cia mũcara, bills ciaku warĩha nĩ warĩha bills ciaku, gasi, thitima na maũndũ marĩa mangĩ na maĩ na nyũmba mortgage nĩ wakĩrĩha, na Ngai nĩ ekũmũruta kĩrĩa-inĩ kĩu mũgĩe na manyũmba manyu na inyuĩ mũrĩkomborithagia. Nĩ harĩ mbeca ũigĩte cio ũngĩhũrĩrwo thimũ Kenya wĩrwo kwĩna ũru. Nĩ harĩ mbeca ũigĩte cio ũtukũ mũru. Ici thiendaga kwaga haa cia emergency. Emergency ũkaga atarĩ magũrũ, okaga Saitani tondũ ndokaga gĩgũthekagia. Ũrutaga mbeca icio ũkĩrĩraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga ciama icio rĩko tũramenya ciama icio no cithondekete ciama na nja wa kanitha. Cigathondeka ciama cia gũthiaga kũrĩanĩra mbũri, kũnyuanĩra tũmaĩ. Haleluya. No tũrĩa thĩinĩ wa kanitha mũno. Nĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, tũtingĩikara ta kanitha iria ciarĩ cia tene. Irĩkũ nĩ atĩ o wĩtĩkĩtie, nĩ Ngai ũrĩkũ ũngĩ wĩtĩkĩtie? Nĩ ndirikanaga he mũthuri ũmwe twaikaraga nake Dodora, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe we ngĩcererwo we no kũrĩha nyũmba, na akĩngobera mbeca ciarĩ nyingĩ mũno, na nĩ ndĩmwendete mũno, na nĩ ndaikarire na mbeca icio ciake. Akĩnjĩra rĩu niĩ akaunti-inĩ yakwa ndiagaga 500,000 cia thĩna ũngiumĩra. Ngĩmũthomithia. Wa mbere akĩhonoka na akĩenda Ngai mũno. Na akĩnjũria egwĩka atĩa na mbeca icio. Ngĩmwĩra mbeca ici to woiga nĩcio ũtukũ mũũru na nĩ wambĩrĩria kũmenya na nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hũthĩra mbeca ici tondũ nĩ ciaku, tondũ nĩguo matũrĩinĩtwo kwao kanitha-inĩ, kwao mũciĩ, mũndũ nĩ eigagĩra, na ti ũru gũkĩigĩra no maandĩko maroiga atĩa, twĩigagĩra mĩthithũ itũ kũrĩa indo irĩagwo nĩ memenyi, no mũthithũ witũ ũrĩa tũbatiĩ kwĩigĩra nĩ wa kiugo kĩa Ngai na wĩtĩkio.
Bwana asifiwe sana. Akijira na hau anga ni hekubatara Ngai munene tondu undu ni ukaga na mundu tani guthi gukomba mbeca na kuga ati nigetha hingie mabata maria ndina muri ndugitige guciheritwa uragicihere ni ciakwa no ndie mandathi ndenda no nyue sodere ya nene ndenda no nyue juici kibuyu kigima ndahirwo ni kesia karanja ndenda. Bwana asifiwe sana. Wasiheritwa igongona riothe ungiriheritwa niriteka koguo warita na ndakwira tugithie gukoma utuku ucio akiuma rucini thaa 11 saitani ni kirimu arathirwo guoko akigeria kung'eng'ana na mikora kindu githaa gya 11 ndodora kuhinde kwari kuru muno ndaikara hau phase 3 kindu githaa gya 10 akirathwo guoko ni mikora na niang'eng'anite nayo muno. Saitani atigiriire ni ahituka na nuthi ya mbeca iria akigana nima mbeca ici ni igiragwo Ngai witu no mwihokeku. Medical insurance ici ikoragwo ciekuo makambuni-inĩ na andũ nĩ meigagĩra ciao kĩũmbe itirĩ ũtiganu tondũ andũ aya insurance rĩ mithingi ya insurance ikoragwo ihana atĩa na ikoragwo etari atĩa rĩu ũngĩra andũ hihi ma withdraw insurance rĩ tonyitwo nĩ kĩrĩa nĩ insurance company niĩ ndirĩ ona ĩmwe ona kũngĩtuĩka nĩ mandatory harĩ niĩ no hakorwo na thigithigi. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ Ngai atũteithirie mũno tũkĩrwara ithuerĩ na kamami gakwa na yarĩ major operation gakomete harĩa kona-inĩ Aga Khan na niĩ ndĩ harĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku mũno na tũrĩ hau gĩtanda-inĩ rĩ na nĩ twaikarire ona ithuĩ nĩ twathiĩte gũkampu thibitarĩ tondũ nĩ twaikarire o mũndũ ciumia 2 ciake gũtiarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩha mbirũ ĩyo no ona ũmũthĩ ũyũ rĩ tũtirĩ thirĩ no mbirũ nĩ ciarĩhĩkire na yarĩ mbeca nyingĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku no ndingĩkwĩra niĩ kũrĩa cioimire ndũkanjũrie tondũ Ngai ũyũ nĩ kĩriga na nĩ ndarumirwo mũno nĩ mũndũ ũmwe na nĩ tũririkanaga akĩnjĩra rĩu we ndakwĩrire wo insurance nĩ waregire ndakwĩrire wĩke atĩa nĩ waregire ndakwĩrire wĩke atĩa rĩu tarora rĩu ũkũgia andũ gũkũ na harambĩ rĩu kwanja nĩ ũcio wonje nĩ waingĩra nĩ wathĩnjwo mũtumia nĩ athĩnjwo rĩu ndiũĩ rĩu no gũtũgia gũkũ gũtũgia ngĩmera mũtigathumbũke acona ndamwĩta harambĩ mũtigoke. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ũkorwo nĩ ũrĩ insurance rĩu nĩ wona ũrĩa ũngĩahũthia maũndũ na ti harĩa mũndũ aigaga atĩrĩrĩ nĩ ithako rĩho tondũ mũtumia ũrĩa ngĩthiĩ gũkũhang'ĩra wĩ gĩtanda-inĩ onake hau na ihinda rĩa gũkinya twakorire tũrarĩha mbirũ ya 607 mũndũ no koima kahora ũthiĩte na magũrũ no gakinya gwaku. Ngai ũrĩa wĩkua kĩrĩ Ngai ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tajiragia atĩrĩrĩ
nĩ mũkoragwo na kĩrĩa, nĩ mũkoragwo na ciama icio naku cia cia kũnyitanĩra wona thĩna. Rĩu ona mahithahithire atĩ ona gwaku mwanake waku ona okorwo nĩ ũhiki tũkamũgũrĩra dining table, nĩgetha ũru Saitani agerie kũhumbĩra ũndũ ũyũ muone nĩ ũndũ mwega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Niĩ nĩ kũrĩ andũ maingĩrire maũndũ-inĩ tene. Tigai kũmaka. Ngoro yaku githĩ ndũĩ ũrĩa ĩtariĩ, meciria maku githĩ ndũĩ ũrĩa matariĩ. We ndũkoe ciringi ĩngĩ ũtengeka ndoiye ĩno nĩ ũtukũ mũũru. Kwanja ndũkanageithie nginya ũcio ũtukũ mũũru mwatũngana. Mbeca ciaku nĩ ikorwo nĩ cia kũgocithia Ngai. Ĩtanjĩragia atĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ ũigaga mbeca, bishop angĩhũra thimũ amwĩtie ngiri. Reke nĩwona ndarĩha bills cia nyũmba kenjige ngiri ici 5 in case my bishop akĩhũre thimũ anjĩra hena kaũndũ arenda ndĩmũikĩrie chua. Nĩ kũrĩ mũndũ ũigaga mbeca cia kĩrathimo atĩ in case ndahũra thimũ ndakwĩra kũhana tondũ nĩ tũracereirwo nĩ kũrĩha bill ya Safaricom, twarĩkia ndahũrĩrwo thimũ nderwo hena ũndũ we ũkarĩha immediately, ũkanjikĩria ngiri kana 5 kana ũkanjikĩria 2. Icio ndirĩ ndaigua mũndũ ũigaga. Bwana asifiwe sana. Cia bishop mũtigaga. Kĩiya iria mũkĩigaga no mũhonoke. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Kana hihi mũkĩaga kũiga cia bishop mũgakĩiga cia reverend. Cia reverend nĩ mũigaga. Cia reverend nĩ mũigaga kana cia pastor. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndika nĩ ũrĩ wakira ũgeciria ũhoro wa mĩaka 7 ya bũthi na mĩaka 7 ya ng'aragu. Ndika nĩ ũrĩ wakira ũgeciria ng'ombe 7 hĩnju. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ng'ombe 7 noru. Ũrutani ũcio ndũkoragwo o thĩinĩ wa ng'aragu tu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhe taũku. Mũthamaki nĩgetha akithie makũmbĩ nĩ Ngai wathanĩte. Bwana ambĩrĩria ikũiga ciakwa Sara Mũcai tikenda kũkethia. Ambĩrĩria ikũiga cia bishop kana cia reverend kana cia kĩgongona kũngĩgĩa na ũndũ. Kĩgongona kũngĩgĩa na emergency, thitima ciũkĩire ngũ, kwĩndĩ kũranyitĩte mwaki gũkũ, ndaimono cia mwaki nĩ ciarahũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩrona nĩ mũrĩigaga. Ũgakoraga rĩngĩ nĩ kwagĩa na blackout. Ona mwĩbangĩte ũrĩa mwĩbangĩte, mwĩna generator na indo ciothe na backup, ũgakoraga ciothe nĩ ciathiĩ blackout. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uririkane ng'ombe ici hĩnju ona ciarĩ ici noru ciacokaga ũrĩa ciarĩ. Itiacenjagia. Ũguo Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Makũnia 7 ma ngano na makũnia 7 matarĩ. No marĩa matarĩ mekĩrwo ngano matirahũna, maraikara o ta matarĩ. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha
na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mũigage cia bishop na ciakwa ni ndahota gwĩtia laici. Ni ciakwa mũrehe ndĩigĩre. Kristo nĩ mwĩhokeku. So ũguo nĩguo gũkĩhana, na Ngai witũ atũteithie mũno, na nĩ wega kũhingũrana meciria, tondũ twĩ kanitha-inĩ wa Kristo, na kanitha wa Kristo ndũkoragwo na meciria mathũku, na ndũkoragwo wetereire ũru. Kanitha wa Kristo ndũkoragwo wetereire ũgwati. Bwana asifiwe sana. Na kanitha wa Kristo nĩ ũĩ mũrimũ woka, mĩtũrĩre ĩrĩa Jesũ arahũrirwo nĩ yaiganire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona pano mutige kuiga munengere ri, ukanjira ati bishop ici ni cia bishop we, handu ha kuiga cio tukumuru reke tukunengere direct ye. Ngai wa Isiraeli, gutiri kindu kiega ta kiugo kia Ngai, na gutiri kindu kiega ta guthera meciria ugitungatira Ngai, gutiri kindu kiega ta guthera ngoro ugitungatira Ngai. Andũ arĩa magũthikagĩrĩria nĩ manyitaga na makamenya harĩa marĩ mũndũ agakunya mahiga marĩa matigirio nĩ Reverend Lecho, tondũ bakunyire mothe magĩthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio nĩ ũbatiĩ nĩ ũikare thĩ wĩcirie ũhoro wa ng'ombe mũgwanja hĩnju na ng'ombe mũgwanja noru. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ ndona message ya nĩ iraingĩra mũno na andũ makamakai makarigwo kana nĩ kuma ciama icio. Ngai witũ nĩ arĩ tha, andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, Mwathani arogocwo. Kũrĩ ũranjĩra we rĩ, ciama inya icio, ciama icio tũroiga rĩ, ciama inya. Haiya, tathikĩrĩria ũigue. Aranjĩra kũndũ gwĩtagwo Seattle, na ciama icio inya rĩ, aingĩra ũguo ambire agĩthika baba wao. Gũgĩthondekwo kĩngĩ angagĩa itũra mamua wakĩhurũka. Haya, gĩkĩ kĩa mbere kĩarĩ gĩa kanitha, gĩa kerĩ nĩ gĩa itũra. Kwa wĩra-inĩ makĩnyitana marĩ andũ ana, na ndataũkwo ũndũ. Mwanake wake nake akĩhurũka na road accident. Ũguo meciria-inĩ make nĩ acitĩkire atĩrĩrĩ, ciama ici nĩ njega. Meciria-inĩ make nĩ acitĩkire ciama ici nĩ njega tondũ nĩ imũteithĩtie mũno. No nĩ hĩndĩ arataũkwo atĩrĩrĩ, ũtukũ mũũru rĩ, nĩguo wagĩraga indo ici, na atĩ nĩ acokire akĩremererwo nĩ ciama icio ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ acokire akĩremererwo nĩ ciama icio ciothe, akiona kaba ikarie. Bwana asifiwe sana. Ciama kai cia muraraka ate ndungata cia Ngai kasiuma ho.
he muthuri umwe wa gwitu Gathanji hindi kurakuirwo muno kurakuaga ukaiguaga kiumia ni marathika andu 10 kana kiumia ni marathika andu 5 muthuri ngikorwo ni athuri eri kuria Njatha-ini makijira itura niri hana ri naruo na nikuo umite athuri acio ni ndamathikiriirie agitwira ono ngorwo ndugukinya kuo hoera itura riri no rigwete na ritwa tondu turathire turarora turona thini wa itura ritu ri ni twathika athuri muno na atumia ndirakuhe uhoro wa athuri na mokire kanitha ungi mari atatu ndirendo hoye turendo hoye no thaithanirira itura riri gikuo kirugame tondu kiugo kiria mahuthira andu ni mekuguruka twathika na mieri iyo iri twanoga onoroneka ukiingira mucii kwa mundu na niwe rari turecera kwa ng'ania gukonekana ningi kutaguka gutuika turecera. Bwana asifiwe sana. Na twahoire hau kigongona-ini kia Njatha-ini na tukihoya muno ngira Ngai aruthiririe ruo rwa athuri aya guka kunjetha kuma kihumo-ini giakwa na guka kunjetha na gutia Ngai uria ndungatagira ngimuria na ritu inyuothe muri atongoria makanithari muregire guthie kanitha kwanyu niki ciugo iria mahuthirire ona ngirita no horo wa Perigamo ni njoe me mitambo-ini kuria mahoya mao matikiri kundu mathiaga makome mahau rebo-ini ya iti musaro kinye moe mainuke matiri ruo rithi ngimaka ngimarora ngimenya tutigũcira hĩndĩ ĩyo no Ngai no mũtugi kwĩ hĩndĩ ruo rũrekagĩrĩrio nĩgetha andũ marahũke kwĩ hĩndĩ thĩna ũrekagĩrĩrio nĩgetha andũ marahũke na ũhoro ũcio no ndawarĩtie mĩtambo-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini kaida iria tuhetwo nacio ni Ngai tuhetwo ni Ngai na thigino ya moko maitu thigino itu na wira wa moko maitu gutiri handu Ngai yigite tubangire mbeca cia murimu mbeca iria igaitwo irutwo ni gicunjĩ gĩa 10 mihothi ya kwiyendera fast fruit na magongona mangĩ o mothe ona thĩinĩ wa maandĩko nĩ gũkanja tũkanjaga kiugo kĩa Ngai tũgekĩra merirĩria ma ngoro citũ nĩ kweheria tweheragia uge wa Ngai ariũ na arĩa ithe witũ tondũ waingĩra ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkũmaga cianangi nĩkĩ cianangi ũngĩthoma thĩinĩ wa Mariko 3:10 atĩ nĩ ngũmũkũmĩra cianangi ũguo waruta gĩcunjĩ gĩa 10 mbeca cia ũtukũ mũũru ndũkaige nengera ndĩ sawa sawa na ũkorwo na ũingĩ wa wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Na ũkorwo na ũingĩ wa wĩtĩkio na ũtongoretio nĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩanangi tarĩ kĩ? Cianangi nĩ ndũ. Atĩ Ngai witũ nĩ egũgũkũmĩra all the devourers. Nĩkĩ gĩkĩ? Devourers cianangi rĩ githĩ icio tu kũmũru. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrore hanini thĩinĩ wa Malaki 3:10. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
na marakirio ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa Old Testament. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ũguo rĩ tigai stress andũ a Ngai, tigai thĩna. Tareke tũthome. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi sawa sawa. Ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba ya Jehova ĩgĩe irio, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Na mũndorie. Ithuĩ handũ ha kũroria Ngai rĩ, tũthiaga kũiga mbeca cia ũtukũ mũũru. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mwĩke atĩa? Mũndorie. Ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka. Ũguo nĩ ithuĩ tũkorwo tũkĩirigũrĩra thigino itũ. Nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩirigũrĩra kĩrathimo gitũ. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, irathimo twĩ nacio, no nĩwe ũkoragwo ũkĩirigũrĩra kĩrathimo gĩaku. Nĩwe ũkoragwo ũkĩirigũrĩra ciana ciaku. Mũciĩ waku nĩwe ũkoragwo ũkĩwĩirigũrĩra. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tondũ angĩkorwo maandĩko maroiga na nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩ, niĩ maũndũ mothe nyendaga kũrũgama na maandĩko. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa, nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio. Ũguo nyũmba ya Ngai rĩ, yambe ĩgĩe irio. Na nĩ wamenya kwamba kũgĩa irio nĩ kuga atĩa? Mũthĩnjĩri Ngai arĩa hũne, atumia ndigwa marĩe mahũne, ciana cia ngoriai na thĩni a Ngai. Na mũndorie, haiya mũndorie, ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka. Muone kana ndingĩmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩmũikũrũkĩrie kĩrathimo kĩingĩ. Nĩguo nĩ kĩrathimo kĩingĩ gĩgũikũrũka. O nginya mwage handũ kĩngĩiganĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte. Taigĩra Kamũrĩ 11 tũthome kahora. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo. Cianangi indo nĩ ndũ. Ũguo we kĩrathimo kĩa Ngai nĩwe ũtarahota gũkĩ-maintain. Kũrathimwo nĩ ũrathimĩtwo, no ũra-maintain kĩrathimo kĩa Ngai na meciria maku. Ũra-maintain kĩrathimo kĩa Ngai na ikundi iria mwĩnacio kũrĩa Perigamo. Ũragitĩrithia kĩrathimo gĩaku na ikundi cia Perigamo. Kĩrathimo wĩnakĩo na nĩ ũkĩnyitĩte na moko, no nginya ũgae ciringi 50 ithi harĩa, nĩgetha ũngĩona ũru rĩ, ũgateithio nĩ gĩkundi kĩu gĩa Perigamo. Mwathani arogocwo. Ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi. Nĩwaigua? Na kwanja rĩ, maandĩko maroiga atĩ ningĩ njoke ndĩmũkũmĩre cianangi indo. Ndĩmũkũmĩre cianangi indo. Bwana asifiwe sana. Nĩguo itige kũnuha irio cia mĩgũnda yanyu, na mĩthabibũ yanyu ĩ mĩgũnda ndĩgacoka gũita maciaro mayo matarĩ meru. No nĩ ũthikĩrĩrie haha, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo tũmawone kanitha ũgĩatũkana. Tondũ kũrĩ maiguaga na makahũthĩrwo nĩ kũigua, na kũrĩ maritũhagĩrwo nĩ kũigua. Kũrĩ maiguaga na magatua matua, na kũrĩ maremagwo nĩ gũtua matua. Na kũrĩ andũ magegaga. Niĩ rĩ, ngũrũgama harĩa rũthingo-inĩ,
mwena ũrĩa ũgũcinda nĩguo ngũgwa haha rĩu ti rũthingo-inĩ twĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũigue mũgambo wa Ngai ũrũmĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ko taramenya welfare ici nĩitũmĩte andũ moragane, na kĩrĩa gĩtũmaga moragane tondũ nĩmaiyĩte indo cia Ngai, cia andũ a Ngai. Ũgakora gĩkundi kĩu kĩna mbeca nyingĩ mũno, ũgakora gatrecera wakĩo na chairman no kũimba maraiba, ũkarigagwo nĩkĩ na nĩ mbeca cia welfare mararĩ. Akaunti ĩno na hunjia makĩrũaga nayo ĩcokio kanitha-inĩ tondũ haha andũ nĩmekĩrĩire mũno, nĩ ta gĩtatĩ. Ici mwĩtaga merry go round, niĩ ndiĩ nĩkĩ mĩrĩ ekire atĩ mĩrĩ thiũrũrũka ambĩrĩri mwena ũyũ tũgomane haha na ndũrĩ ũndũ wĩkaga. Merry go round agona kahomo mũngiugaga George go round. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ gũthiũrũrũka no ndũrĩ ũndũ ũreka mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Ũtukũ mũũru nĩ kũhingũrĩrwo, nĩ kũirigũrĩrwo, na nĩwe ũirigũrĩire kĩrathimo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtikambe kuma kanitha, Ngai witũ nĩ arĩtha. Ũkoraga nĩ kũrĩ mũtumia wĩna ciama 30 ndarĩ ũndũ ũngĩ arutaga nĩ gũthiũrũrũka, na ithuĩ ũndũ imũteithagia, akoya haha agatwara harĩa na agakwĩganaga. Niĩ ndakwĩra ciama ciothe ndĩ wa ciama 40 na ciothe ndirĩ itarutaga, no nĩ wĩra wa tũhũ, nĩkĩo wĩtagwo mĩrĩ mũthiũrũrũko. Mĩrĩ akoima haha agathiĩ akarĩ haha, akoima haha akarĩ na haha, agacoka na thutha akarĩ haha. Angĩtia itithania rĩa ngiri ndangĩona ya gũcokia. Ngai nĩ atũteithie. Kĩtombe tũheo rwĩmbo tũmenye hau hangĩ. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri
momori ũgĩũka ũkĩaraganio gĩtũgĩria Yahudi na Moridekai. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma.
thĩ nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ mũkũngũĩre mwe moko igũrũ na mũngenerere nĩ wendi wa Ngai ũkanjĩra tigwo nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera no nyende kũrĩaga maruga-inĩ manyu no nyende kũnyuaga maruga-inĩ manyu no nyende ndũrage gĩkeno-inĩ kĩanyu nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai nĩ wendi wa Ngai niĩ no magerera Ĩkĩra promo. ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Utikahumbwo kanua na ihaki era yandũ othe Jehova nĩ mwaki Ngai ũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wow. Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel Wakuria tũgĩgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Amen. First Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo ũrore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Ngai we mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Wanda
waku iguru ni thu. Wow. Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nĩ gũthiĩ na mbere kwĩrorera Theophilus TV. Nĩ twamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ haha niĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Tũgĩgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Friday ya mweri 3 mweri wa December kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 8. Uririkane nĩ mahoya maitũ ma monthly prayers marĩa tũkoragwo namo o mweri kana the first week of the month. Mweri first Friday of the month. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũnyitanagĩra nawe mahoya macio ma o mweri thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware Theophilus Church. Na gũthiĩ itũra rĩa Kawangware nĩ ngari namba 46 ũmĩoire harĩa Kencom umĩre handũ hetagwo Mũrango Soko. Waimĩra Mũrango Soko hau ũkũigĩrwo ũrore na thutha nĩ ũkuona nyũmba ĩ harĩa thutha waku na mũgongo. Waimĩra hau nĩ ũkuona Tumaini Plaza. Wakinya Tumaini Plaza ũke kũu 4th floor nĩ tũkanyitanĩra hamwe nawe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũkĩharĩrĩria gũka tũrathimwo hamwe. Amen. Amen. Asifiwe sana. Nĩ rwĩmbo rwega mũmomori na Ngai witũ akũrathime mũno mũno Reverend Rachel Wangari na Ngai akũhe ũguũrio mũingĩ na ndahitha ũini ũcio thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wanakunĩkwo mĩaka mĩingĩ no na githĩ Ngai to mũkunũria. Wanathigithwo mũno Ngai witũ ũhotani wake reke woneke. Ngai akũrathime. Nĩ ndakora message nyingĩ mũno cia andũ magĩkĩũria ciũria na kĩũria kĩu ũroria nĩ kĩega na gũtirĩ kĩũria kĩritũ gũcokia, no gĩkĩũroria kĩohinga ndigũcokia. He ciũria ciũragio cia Farisai na andĩki marũa na ti atĩ no ũgũthiĩ ũguo ũgacikũrana. Mwathani arogocwo. We rĩu ũramenya nĩ ũrĩtie kĩũria kĩa Mũfarisai kara nakĩo sawa sawa. We ũramenya ũrĩtie kĩũria kĩa mwandĩki marũa kana Bwana asifiwe sana. We ũramenya ũrĩtie kĩũria genuine ngũgĩgũcokeria na maandĩko akĩrĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ woria ũhoro wa sacco. Sacco rĩ, sacco nĩ kambuni na kambuni ĩno rĩ ĩthiaga ũgacĩbu mbeca ciaku, nĩ ĩrĩ baida. Wacĩbu ciringi 100 rĩ ĩgakũhe rũni rwa ciringi 200 ũkahũrĩrwo maita 3. Ngwĩciria nĩguo mekaga. Ũkanengerwo ciringi 100 no kerwo atĩrĩrĩ mbeca ici gũcirĩha na mĩaka 3. Ũgakoragwo mweri rĩ ũrarĩha 10,000 ũrarĩha 15,000. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũteithĩka tondũ nyamũ ĩno rĩ nĩ ũgũthiĩ ũgũre kagombe, nĩ ũgũthiĩ ũgũre kabũri, nĩ ũgũthiĩ ũgite nyũmba andũ tekũrĩkĩtie na ũgakoraga nĩ watiga gũkombora mbeca iria ũrarĩhaga rent nacio rĩ ũgakoraga nĩcio ũrarĩha sacco nacio. Sacco ndĩrĩ thĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga nĩ sacco ciathondekirwo nĩ ahunjia akwenderia andũ mĩgũnda makĩmatunya rĩ na mũndũ aingĩraga sacco yaiguĩte Gĩthire nĩ mũhunjia rĩ, sacco icio andũ maingĩraga maiguĩte Gĩthire nĩ mũtungatĩri, sacco yake nĩ njega, nĩ honoku. Ndũkamake. Na tũtirĩ haha gũtinda tũkĩgweta nĩ sacco irĩkũ igwĩte na nĩ irĩkũ irũgamĩte. Nĩ kũrĩ nyingĩ mũno irũgamĩte na iteithĩtie andũ. Nĩ twanyitanĩra. Nĩ kũrĩ ũngĩ woria kĩũria atĩrĩrĩ, Ngai
tukurora nako na twekora atiriri ithuothe twikorete thina-ini ucio. Anjuria ati riu turi ahonoku riu hihi ithui tatiga kuriria mundu ucio ungi ta wiyuririe ni waigua mugambo ucio wa Ngai uraigua giguteithia na ngoro-ini yaku ni hiuhaga gutua matua, meciria maku ni mahiuhaga gwiciria na tareke gwire kaundu njiraga andu tatiga guturwo ni gwiciria ndona kindu gwati ona ta kuruta wira na mundu uraturwo ni gwiciria. Ugiturwo ni gwiciria ni ugwati munene muno ti ni uiguaga ruo we ugiciria uguo ndurenda gwiciria ni ugwati munene muno. Ngai witu ni mwihokeku na sako icio githie tocio ithie igatuika mabengi na ugakorwo ringi wi shareholder he kanyamu uriaga wina benefit wina dividend uriaga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Ngai ndagaga njira ya andu ake no andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo. Sako icio na ithuĩ twanoya marũni ona ciana twandĩka na igakorwo irĩ ũteithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Hallelujah. Hĩ ciũria nĩ nyingĩ cia Perigamo. Ici Ngai kwenda gwetherwo mũthenya. He mũthuri wanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai mũtungatĩri ndũnjiguĩrĩre tha tondũ niĩ ndũrĩte ndĩ chairman mĩaka yakwa yothe kanitha wa Perigamo na ndikũgweta nĩ ũrĩkũ, no ndamaka nĩ rĩrĩ nĩ ndĩrehete rũni rwa kanitha. Nĩ arehete rũni as a chairman, akehe rũni rwa kũgũra gakari na ti karũni kanini tondũ aranjĩra ti gakari kanini, nĩ gakari ngari anakinyia kuma mirioni gũthi na igũrũ ũkaigua nĩ mirioni 1, 2, 3, 4, 5 rĩ nĩ ngari nene. Rĩu arehete rũni rwa 3 million arongerera 2 million arakĩgũra ngari cia gĩthemba kĩu, icio cingĩragwo nĩ athuri marũgamĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai, na atĩ mbeca ici agĩkombera rĩ mekombeire na mũhunjia na treasurer, gũtirĩ mũndũ wa kanitha ũĩ. Njĩra nĩ ngũcicokia ndikwenda ni kũu nĩkuo kũhonoka mũrũ wa ithe witũ. Cokia indo ciene na kaba ũthiĩ magũrũ na kĩrathimo kĩa Ngai. Kũrĩa mbeca cia kanitha ũrĩaga ũkameria kĩrumi, ũguo nĩ kĩrumi ũrĩaga. Ũngĩthiĩ woe mbeca cia kanitha ũgũre gacati ta gaka ka 250 kwĩhumba nĩ kĩrumi wehumba. Sawa sawa. Ona nĩ ũrĩigua andũ makai ona andũ arĩa maiyaga mbeca cia thirikari cia county ciako cia mathibitarĩ ciako ũkoraga nĩ marĩ cĩmbo yao. Ũgakoraga okorwo nĩ gĩthirĩ rĩ ũyũ wa Waithĩra na Nding'ũri rĩ nĩ arĩ ũrĩa ahũthĩrĩte gwĩkĩra. Ũguo no ngĩhĩtũka ũguo ũrĩa mũndũ ũrĩa ũiyaga mbeca cia thirikari, ũrĩa mũndũ ũrĩa ũiyaga mbeca cia county ehumbaga ũguo. Ona nĩ tũngana na mũndũ no ũyũ wekĩra ngũbia ta ya gĩthirĩ ũrĩa ũrarĩ ngathĩti-inĩ nĩ kũrĩa mbeca cia county nĩ makoragwo na cĩmbo mamenyekaga nayo. Ndũkoragwo arĩ rũri rwa ngoma tondũ nĩ rũri rwa ũici. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta rũri rũrĩa andũ a Ngai mekagĩrwo nĩgetha mamenyekage, ũgatũngana mũtungatĩri na kora. Amen. Nĩ ũtungata. Na kuo mwena ũrĩa ũngĩ ũkoraga mũndũ hena gacati atarutaga, hena kajaketi atarutaga, hena gakobia atarutaga, hena tai atarutaga. Ĩyo nĩyo cĩmbo yake kana design yake ya nguo.
Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiakĩnyitanĩra andũ a Ngai. Ciũria icio nĩ nyingĩ mũno ariũ na arĩithe witũ, ndingĩhota gũcithoma ciothe, no nĩ ngũcikarĩra thĩ. Na he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, tafadhali tũtiramba kuma Perigamo, ũreke tũrithike, reke tũigue twaiganĩra. Nĩ mũgwĩtĩkania nake? Reke tũigue nĩ twaiganĩra, tũkiuma rĩ tume tũthiĩte ithuothe. Ahũthĩra kiugo kĩritũ mũno. Tume tũthiĩ, ndigũtinda ngĩgĩthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kuma tũroima, no tareke ciũria ciũragio. Niĩ no njage kĩũria, no nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria orĩria andũ. Sawa sawa? Na ndakĩigua no wega. Reke twambe tũikare hau tũthome tũrĩkie. Tondũ gĩthomo kĩu ti gĩthiru, nĩguo aranjĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Oi, cũcũ, guka, mami, baba, mwana nani twĩ Perigamo. Kũngũra gũkũ rĩ, na nĩ guka witũ waheanĩte mũgũnda akĩrĩ ũritũ. Na nĩma nĩguo. Ũcio akĩrĩ kanitha wa mũciĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiraria ũhoro wa kanitha. Ndiraria ũhoro wa kanitha wa Perigamo. Ndiraria ũhoro wa kanitha wanyu. Sawa sawa? Ndiraria ũhoro wa kanitha wa Perigamo. Na waigua tokũrara kũrĩ, wehere mbere ya icembe, tondũ igiria nĩme. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Waigua tokũrara kũrĩ, wehere mbere ya icembe. Njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri. John Gĩthirĩ Nding'ũri, ndũgatindie ũgĩtherera marĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Amen. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo tũkwaragia ũhoro kiumire kĩũria, kana nĩ marĩ anabii ao, nĩ marĩ, nĩ marĩ. Yambagĩrĩria atĩa? Ndagĩkũhe idea, rĩngĩ ũkaga na kĩama gĩa kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na mathĩna. Na twakinya handũ tũiga atĩrĩrĩ, mũtirĩigaga mbeca icio, mũrĩigaga cia bishop kana reverend, na ciakwa mũkanengera hau. Ciakwa warĩhwo ũkanengera hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Tũtikĩonania rũciũ kĩroko Ngai witũ atwĩhokera mũthenya wa rũciũ na tuonane hwaĩ-inĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩroikara na ithuĩ, ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Rekei tuge amen, amen, amen. Na tũkorwo tũgĩkĩririkana mahoya mũthenya wa Friday, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Good night. Twĩkĩrĩrwo rwĩmbo wĩ mũmomori, twambe tũgoce, twĩkĩrĩrwo nyĩmbo cigana na twambe tũgoce. Nĩ na wĩnogore wĩ harĩa ũrĩ, twambe tũgoce Ngai. Jose Gateru. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai wĩ mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri
mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndokĩmũhe Samueli Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Amani arĩ kĩrĩma gĩa Moridekai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Moridekai Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma akwandano na irĩma ciana nenehera ciana nditũhĩra Ngai ũro nĩ guoya na ngetigĩra mũno ndikamomokerwo mũmomori ũgĩũka ngĩciharagania Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũkũri na irĩma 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 Jehova iyũririe ngoro ya Nuhu ũtheri mũnene agĩaka thabina ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova athanĩte cingĩrio thĩ-inĩ tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mĩaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka itũkĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta
mwamure igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai mũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilas TV, mũrata wa Ngai.